tũrenda tuandike tips za kitchen garden. Gĩkĩ no kĩmwe kĩa ikundi nyingĩ iria iceraga mũgũnda-inĩ ũyũ wa Charis mwena wa Nyondi ya Naivasha kauntĩ-inĩ ya Naikuru kwamũkĩra ũtaaramu wa ũrĩmi wa kĩrĩu kuma kũrĩ Joyce Kiara. Kitchen garden ya mama. Mama hoye. Joyce arauga aambĩrĩirie ũrĩmi o thutha wa nyũmba yake, na thutha wa kuona kũiganĩra kũrĩa ũrĩmi ũcio wamũrehagĩra, agĩtua itua rĩa kũwandandũra na gũthomithia andũ aingĩ makĩria. Na kwoguo ngĩona andũ nĩ marakenio mũno nĩ ũndũ ũrĩa ndĩreka, na ngĩenda gwĩka makĩria. Na gĩkorwo rĩu ndĩna passion ya gũkorwo atĩ nĩ atĩ ingĩteithia nginya ona ciana iria nini iroka, nĩgetha generation itũ ĩgakorwo future ona ũhoro wĩgiĩ ngirigaca. Na ngĩcoka ngĩona atĩ ona andũ aingĩ aitũ matirĩ na information. Ta rĩu acio megũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ maumĩte o kũrĩa kũrĩa Soy North, na nĩ couples magĩũka kwenda kũmenya ta family ũrĩa mangĩkorwo me good entrepreneurs. Kwa kuoguo gagĩkorwo ũkĩona atĩ andũ nĩ makinyĩte handũ ha gwĩcokera atĩ ona niĩ na mũtumia wakwa rĩ tũngĩhota atĩa gwĩka ũrĩmi ũratũteithia. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, rĩu biacara nĩ irathũka na maũndũ maingĩ makwa me maritũ. No rĩrĩa twacoka harĩa wĩna mũgũnda waku ĩka 10 nĩkĩo ũreka naguo. Rĩu tũrakiria ũguo nĩ ũndũ wa display. Agĩtũthiũrũrũkia mũgũnda-inĩ wake, Joyce aretĩĩra mĩthemba ngũrani ya nyamũ, imwe cia ũthaka na ingĩ cia nyama kana iria, ũndũ ũmwe na mĩmera ĩtarabatara gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda, no umithio wayo nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩgetha tũtige kuona ta biacara ikoragwo taũni, mbeca cikoragwo ciĩkira kũndũ, na rĩrĩa waka kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi tũwĩtaga smart farming, nĩ ũgũkorwo atĩ okorwo ndũnendia thungura, nĩ wendia mbũri, ndũnendia nyeni, nĩ wendia kĩndũ kĩngĩ, ũguo at the end of the day ũrĩona gaciringi kareka atĩa karaingĩra handũ. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona ndioĩ ũrĩmi no ũnginyie hau. Na kwoguo ngatĩa mũndũ ũgwĩtwo mũrĩmi mũno, na ngenda andũ aingĩ matuĩke arĩmi taniĩ. Ũrĩmi kũringana na Joyce mũkinyithĩtie ngathĩ-inĩ cia igũrũ, na nĩkĩo arahunjia bata wa arĩmi kũgarũrĩra na mahĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia kũrĩma, nĩguo magetha mena umithio. Ngĩrora ũguo huana ndĩna gathuti gakwa, ndirĩ na ũtiganu nawe wĩ kũrĩa kwara umithio ũgĩtangatha. Ndirĩ na ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũthire obici yothe, tondũ thuti ĩrĩa ĩkĩrĩte noyo njĩkĩrĩte. Na kwoguo nĩ kuuga atĩ ona ũrĩmi wĩna kĩ? Wĩna mbeca. Kwoguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũtigage kuoya ũrĩmi tarĩ wa andũ arĩa matarĩ mbeca, tarĩ wa andũ arĩa matathomire, tarĩ wa andũ arĩa mataremenya. Ũrĩmi no biacara ta ĩrĩa ĩngĩ. Na tũkĩrĩma rĩ, tũtikĩrĩme twĩ smart na tũcirĩ. At the end of the day rĩ, winter crop maũndũ maingĩ, ndũkeire nĩ ũndũ wa space na ndũgakompiti na mũndũ. Athiĩte na mbere na kwagĩrithia mũgũnda wake, nĩgetha ona arĩa moka gũthoma kuma kũrĩ we, makaba kũgucĩrĩrio nĩ kĩrĩa mona mbere ya kũmatha ũgĩ ũngĩ o wothe kuma kũrĩ we. Athuri mokaga makauga atĩ ngumo ndĩigana mwene. Tĩkai twagĩcindwo nĩ mũtumia. Na rĩu ũgakĩrora ũkona atĩrĩrĩ, onao no maratuĩka excited, and especially nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo me business minded, akona atĩ mũtumia ake ndangĩrĩma. Ũkona mũndũ ũcio nĩ acenjia, tondũ at the end of the day, wakinya mĩaka 70 nĩ biacara ĩrĩkũ ũkaruta? Ithuĩ tũgacoka mũciĩ? Na kwoguo tũgathiĩ na mbere kwarĩria andũ ethĩ, na nĩ tũrona nĩ maretĩkĩra, nĩ tondũ wa gũkorwo we also have careers in agriculture. Tondũ rĩrĩ, korwo gũtirĩ rĩ, tũngĩkĩruta kwa ownership wa agriculture? Tũngĩruta kwa agronomist? Siako kwa agriculture? So tunaenda tunawaonyesha, tukamonia nĩgetha maka understand, na nĩ mathiĩte na mbere kũgarũrũka. Ta rĩu ona youth ĩrĩa tũkoretwo tũkementor across, ũgakorera mũyuthi na thungura, ũngĩ na kĩ, o etereire ona okorwo no wĩra ũcio wake wa ofici-rĩ, hena kaũndũ areka. Ũkona atĩ nĩ harĩ bata, na nĩkĩo twambĩrĩirie gwĩka training icio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na nĩ cikoretwo cigĩka wega mũno. Na to ũguo wiki nĩ twĩkaga nginya outreach programs gũkinyĩra arĩmi kũrĩa marĩ, tondũ ũngĩ ena wendo no ndarĩ na mbeca. Tũkamakinyĩra kũu marĩ, bora menjiunge gĩkundi kĩa kuma andũ 50, na tũgathiĩ tũkamahe ũhoro, tũgathiĩ nginya na projectors makeyonera, nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩcenjie. Anaheo ngoga itiganĩte na kwarĩria igomano cia gĩkĩro kĩa igũrũ ciĩgiĩ ũrĩmi, ũndũ ũrĩa arauga ũmuonagia harĩ ũndũ wĩna bata areka, na ũkamũhe mayo ma gũthiĩ na mbere na gũtambia ũgĩ ũyũ kũrĩ arĩmi angĩ. Na mileage cia gũthiĩ makĩria, na makĩria mũno gũtransform andũ across the world. Na kwoguo ndĩna jukumu nene mũno ndĩraigua ĩ thĩinĩ wakwa ya gũkorwo atĩ ndingĩnoga gũteithia andũ kana kũmera. Harĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩandĩka ibuku rĩtagwo On How to Die Empty, njaragia ũguo andũ othe makamaka. No nĩ kũigua atĩ information ĩyo ndĩnayo nĩ nene mũno, ndingĩenda gũkorwo atĩ ndiramĩrekereria. Cera, waigua show ĩ hau rĩ, thiĩ ũthikĩrĩrie na ndũrakĩrĩhio. Waigua hena gĩthomo gĩtano kĩa arĩmi, ingĩra ngurubu cia arĩmi akaunti yaku, ũmenye atĩrĩrĩ andũ aya manjindaga nĩkĩ.
karikia ndo matare murimi ni na nie ni ratigire kuri matondo ndionire faida tuthie tukiuheganagia tukinoranaga nigetha at the end of the day mwaki wakanaga ni ngugutungani tafarira ine ya tugetugetabra Joyce Kiara jitagwa kathoni wajehia.